Ona kokara college ringi marathota kana kuruna kokawira tareke tugereke ke haria kibo haria nips thiko hagweta no tugereke haria kibo wena kujira ngatiwe bypass kwa guthia athuri maitu bura iro moche japuni ciangenia ngoi eti no tuturumithanie bea tugeje mutire akabu Abile matire atabu matire kia ucoka na thutha na tondu na kibetiri aragi uria kwenda ndwine ndurika ndwire uria cio mundu kiripia ndari thoni ona gwira wito ikoro igoti itoka itiuhanaga yes maitu guaga atiriri iromo icio cia kure hodi kija maitho rita Jose no riu ningi no ndingikira moria ndingikiaga undu njui Safi Jose Gatutura no atwambiriria muthenya wa umuthi na no ratuine rwitagwo mwana wa muthamaki andu aria matigarite riu aciokata gukorwo ati no umumie nja erorere ati njata tu akene ai muthie njata tondu ati igoro riretherete gutire na matu erorere mweri na njata ati akenio ni umbi wa Ngai uyu wakwe urenda kundeithia rwagi tiyo ndungi akona ni njata ri ni okona ranta ma 50 na makiriri icio nicio njata ciakwa nicio naga igithio kundona ngiri nikona nginya la njata twina andu mendire mbeca ati mundu ucio na hindi ri akauma thi no ndari higwa gakorwo experience ite kindu gitagwo real love ndari higwa ka experience tondu priorities ciake ni very different ona ndafiraga na kuu thiini tondu kata kuvirwa ati na kuu thiini ri yo twike ati nurafiru mundu ucio ni umwendete kindu kia mbere attraction yukero ikoragwo ya maitho etiguo ukona mundu ucio uria hana ri brain ciaku ri kana nyamu cietagwo ga morphine endorphin by the way igatwika activated thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na hormones ingĩ by the way tutekũgweta haha igatwika very much activated kuma hau ri ukambĩrĩria kupasu wanyita rĩu kuma hau nĩ gũkĩrora kana mũndũ ũyũ kana nĩ mano igego rĩaku kana ti rũbaru rwaku wanyita no rĩu andũ arĩa twĩ nao rĩ o matibataraga kata ũngĩkona mũirĩtu Nairobi ũmwĩre nĩ mũthaka ũmenye erĩtwo nĩ andũ ta 400 rũcinĩ rũu mũthenya ũcio ũmwe tu ndũgecirie atĩ hena ũndũ special wa mwĩra ũgĩtũma atĩ hakiri ciake cigwĩcirie aca rĩu ũngĩenda rĩu kũma-attract rĩ kĩrĩa kĩmanyitaga ũkona ta ũrĩa nyamũ ĩno ĩtagwo kĩhuruta kĩnyitagwo nĩ kĩrĩa rĩ nĩ ũtheri kana tawa rĩ ũngĩruta noti ici coka ici cia kĩrĩa rĩ cia ngiri ici na rĩu ũgĩpiũ rĩ mendaga noti cio cia ngirini nĩ kana nĩ ũraciona ĩno ya mata dola eni na euro na ile tu ama college maramenya pesa eni na kwenda ya 1996 na ile wewe ori umeseja ina wira wanajua hizi vitu they know no anyita ni mundu ucio na ngitonya into your life no anyita kirioka kugira rioka kugira bia na tumaisa twagatura tukinagirwo ni Jose Gatutura tumaisa tunini ta kiria ta thimo ya China no antu ni tuenda batara tuo so ona yatuika ati ni mathe no ri they will never experience love ati ni hari wendo umenaga na kuria thiini ukate ngoro-ini ya mundu ugatambio no gatamburuka ta kindu gitagwo thitima ugatonya ngoro-ini ya mundu uria ungi no ndu ucio gatwika ati niguo no ugakorwo hatire kindu kingi urona tiga woigu ucio wina kuu thiini they will never experience that ati kindu gitagwo true love they will never by the way no ngithii guku mitandao-ini guku mandikaga ni kuigwa mauga ati gutire kindu gitagwo true love muthenya umuthi uyu na warume mathina wao ri to nio marutite atumia oguo ri thina wa mundurume ri no umwe na ngiuga na thina uyu naguo still ri wa boy Saudi uretwo no Garo Saudi tondu Garo Saudi nake ri aragirio ukona mundu oka akimwira ngukiugaga atiriri ndukijenderie thwiti ndetiguo tondu Garo Saudi no weduka-ini ndukijenderie thwiti akendia thwiti wanyita agacoka akoria ekagumu winako ona kwage gathia akendia ugacoka ukaigua uria atiriri no wendie nduka ino yaku yothe agauga atire thina boy Saudi akamigura utuku umwe one night wanyita eure sasa manana Garo Saudi sio mwana kule kitu kitako endo ama endo akoro boy Saudi akora just one night
akamwe true love one night anyita ule ugikari boys auria kumwira atiri ndugene ngoro nginye na ndira stock ya kuigana na ndirari na indo expired imwe ndirari kirie kumenya nikomenda anyita andu thitina ngumule ndirarite oligana no nitio wewe na kwenderia mundu kingi ukamwenderia thie wenderie mundu ungi eure hagoka mundu genuine akamuria wina thwiti no ina goro muno inya mukorwo mwi mara mwana man best friend kama ici akone urenda thwiti augurire goro muno very expensive ndikenda kunjira ati anga ni ugacoka guka rucio rungi kugura kuma hau Garo Saudi agakinya to a stage ya ate ndarendia nduka no riu ambiriria kuruta mbeca riu kuma kuri muguri na ndari kindu araneana agistoka muguri etereire ati no kwenderio muguri etereire no ukinegerwo akiria kuguraga ri agekora hatikainde riu hau niho tukinyanditie nikho igwenda kura maundu ma mundu gwitwa ri aragweta ri ni ndiciragia ithuĩ group ina ithuĩ twahikanirie handa twahikanirie ri ndiciragia ni ithuĩ twari a muthia tondu ngithikagiriria ngiriro kiria kina boys out na ndirakwirire ri ni ararira ena problem we nayo na ni muodie ngangambute na marauga ati tondu ni makiandika haha ona kiu ni kiambiriria ngwaci nyingi koguo you praise for more praise for tough times ahead things are gonna become tough mambo vipi ni ndire na uru ona ndie naguo no ngeithi nyingi muno nyambite katu muthuri ukoretwo akinjira ngugeithio muthenya ngariganirwo etagwo Meshiriman ni akoragwo kuria akora murimi munene kuria Juja utwaria nake hingo ciothe ri anjira na wakinya ugeithie Saimo ngariganirwo salimika asante sana otherwise maundu ni mega umuthi no wa order food day umuthi na we are celebrating food no aria maturugagira atumia ini ati no tuthiete na mbere turite irio ciao marugite ona okorwo they are not the best tukiringithania na aria me kuria Rwanda we are celebrating them Nena sigara ndigaretie 27 tondå rä rä kaingä na kaingä ona ti må rugä re wa irio mweanä re